ndakoire murata na muthikĩria wa Rũgaroma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranirie tũmania twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩgiĩ ũrĩa Ngai atũcokagĩrĩria, ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake na ũrĩa Ngai atũmaga maũndũ ma ciana ciake magĩrĩre. Rĩrĩa twahĩtũkĩra mahinda maritũ rĩ, rĩrĩa twahĩtũkĩra mathĩna-inĩ rĩ, Ngai atũcokagĩrĩria atĩa? Rĩrĩa twakinya handũ tũkona ta tũgũthira nĩ ũndũ ũrĩa mathĩna maingĩhire rĩ, Ngai acokagĩrĩria ciana ciake atĩa? Nĩkĩo tũkoretwo twĩna topic ĩno ya recovery kana gũcokereria, ũrĩa Ngai atũcokagĩrĩria. Nĩ tũrorete maũndũ ngũrani na nĩ ndĩraririkana mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtuĩte itua atĩ ona tũngĩgwa tũtikunĩkanga, ithuĩ nĩ bounce back, ithuĩ nĩ tũkũrũgama, ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhingia mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Twagwa no tũkũhona, no tũkũrũgama, tũtigwĩtĩkĩra kũhotwo gũkorwo nĩkuo gũgũkiria kanua gaitũ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa Ngai angĩenda twĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai witũ angĩrogocwo. Ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo, no mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai ahiũhagia gũtũcokereria, kana ũrĩa Ngai ahiũhagia recovery itũ. Kana wanekora wĩ handũ mathĩna-inĩ kana wĩ handũ haritũ ũkarigwo Mwathani, haha no recover, mũtũrĩre wakwa no wagĩrĩre, maũndũ makwa no magĩrĩre, ũgakinya handũ maũndũ magakorwo me maritũ ũrarigwo kana Ngai no agũcokererie. Ũguo nĩguo kwahanaga hĩndĩ ya mũnabii kana wetagwo Ezra nĩ ndĩramenya nĩ tũĩ ũhoro wake, mena ũngĩ wetagwo Nehemaya. Andũ aya maumĩte Babuloni marĩ pati andũ arĩa makuĩtwo nĩ Nebukadneza kĩa hinya magatwarwo bũrũri wa Babuloni. Rĩrĩa Ngai aherithagia itũũra rĩa Juda nĩ ũndũ wa waganu wao, aya nĩ amwe arĩa makuĩtwo magatwarwo ithamĩrio. Reke ngwĩre itũũra rĩao rĩetagwo Jerusalemu. Jerusalemu nĩ ũrũĩ rĩrĩ itũũra rĩa mũthamaki wetagwo Daudi, rĩgĩcoka rĩgĩakwo nĩ Solomon. Rĩrĩakire hekarũ yarĩ nene mũno, rĩarĩ itũũra rĩa kĩrorero. Kona ũririkana kinya Queen wa Sheba nĩ okĩte kuona ũriri wa Jerusalemu, tondũ rĩrĩa itũũra rĩa hinya. No nĩ ũndũ wa waganu wa ciana cia Isiraeli, itũũra rĩu nĩ rĩakinyĩte handũ rĩgacinwo na mwaki, rĩgekwo atĩa, thikũ ciao ikagũithio na rĩgatuĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩega, rĩkanangwo na njĩra nene mũno. Actually maandĩko maigaga atĩ mbwe nĩcio ciatũũraga Jerusalemu, gũtirĩ mũtũrĩre wathiaga na mbere, na itũũra rĩu rĩaikarĩte ũguo gwa kahinda ka mĩaka 70. Ezra na Nehemaya rĩrĩa maracoka Jerusalemu, maracoka itũũra rĩanangĩtwo, itũũra ũtangĩenda gũtuĩka associated narĩo. Agũcira makinya harĩa nĩ marorire makĩrigwo rĩu rĩ, Ngai nĩ agĩcokagĩrĩria ĩ, haha angĩtũcokereria atĩa, maũndũ maitũ mangĩagĩra atĩa, nĩ mangĩarorire marigwo shall we ever recover, haha hagathiĩ atĩa. Ũrĩa ũngĩrora mũtũrĩre waku, warora dreams iria warĩ nacio, iroto cia maũndũ manene ũngĩenda Ngai agwĩkire ũkarigwo Mwathani no ihoteke. Ũkarora mĩaka yaku na nĩ tũrastaga Ngai nĩ gũkũhe mũciĩ, ũkarigwo Mwathani no kũhoteke. Ũkarora ũkarigwo kũrathiĩ atĩa. No ndĩ haha ngũmĩrĩrie my brother na my sister, ngũririkanie nĩ kũrĩ Ngai quickens our recovery, nĩ kũrĩ Ngai ũtũcokagĩrĩria na ihenya makĩria ya ũrĩa tũngĩciria. Maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa Nehemia akinyire kwanja, tondũ ũcio nĩ warora rũthingo na itũũra rĩu rĩarĩ inene na rĩathiũkĩtio nĩ rũthingo rũnene mũno, arĩrora akĩrigwo rĩu rĩrĩ rĩkũhana atĩa, tũkwambĩrĩria atĩa. No nĩ ekire ũndũ ũmwe, akĩambĩrĩria, he got started, akĩambĩrĩria. Nĩgetha ũrikave my brother my sister, no nginya woe ikinya rĩa mbere wambĩrĩrie, no nginya woe ikinya rĩa mbere wĩtĩkie atĩ Ngai nĩ egũgũcokereria, no nginya woe ikinya rĩa mbere. Maita maingĩ unfortunately twahĩtũkĩra mahinda maritũ na mahinda ma kũhotwo na mahinda ma gũtorio, tũrĩraga tũgatũra tũrĩraga tũkarigwo Mwathani haha nĩ tũkauma, tũganaga ũrĩa maũndũ marĩ mega matanathũka, ũrĩa mũndũ ũcio arĩ kĩrathimo no nĩ atũtigire, ũrĩa wĩra ũcio wandwaraga mũrĩmo na maũndũ marĩ mega no wĩra nĩ wabutirwo, ũtũraga o harĩa warĩ. No ririkane ũrĩa tũraugire mũthenya wa ira, Ngai ndacemanagia na ithuĩ harĩa tũngĩarĩ, acemanagia na ithuĩ harĩa tũrĩ. Nehemia nĩ angĩaikarire hau ambĩrĩrie kũrĩra, ndaririkana thingo icio ũrĩa ciarĩ njega, ũrĩa thingo ici ciarĩ ndaihu, ũrĩa ciarĩ na hinya. No maandĩko ma Ngai maigaga rĩu ciarĩ ngũu na ciarĩ kĩndũ gĩa gĩconoko. No maandĩko makaiga akĩambĩrĩria, akĩoya ikinya rĩa mbere akiuga nĩ gwaka.
ndio ine Ngai arakwira woe the first step ya kurebuild muturira waku. Woe the first step onokorwo no wahatirwo ni mundu uria mwanditaga nake ri, woe step ingi wambiririe ku date. Onokorwo wira ni wagwire ri, woe ga step kanini ga kwambiriria ringi. Onokorwo no wafutirwo wira ri, woe ga step kanini ga kwambiriria ki ga gwetha wira ungi. The first step uguo niguo Nehemia ekire. Na reke ngwire Ngai ni akuikenaga kana hanyukagia recovery itu. Witha wa matuko 52 ruthingo rukirika. Haya hati miaka hasha matuko 52 ungithoma Nehemia murango wa 6 Nehemia 6 muraini wa 15 na 16 mariko maigaga atiriri ni undu ucio ruthingo ruu rwarikire thutha wa mithenya 52 muthenya wa 25 mweri-ini wa Eluli. Riria thu citu ciaiguire uhoro ucio, nduriri ciothe iria ciatuthiururukiirie igitigira na ikiaga mwihoko, ni undu ni mamenyire ati wira ucio warutika ni undu wa uteithio wa Ngai witu. Reke ngwire ni kuri andu macuthiriirie mone ukihotwo, ni kuri andu macuthiriirie mone ugithira, ni kuri andu maraiga uyu ndangirikava, no reke ngwire ni kuri Ngai uhanyukagia recovery ya ciana ciake. Korwo tu ni mehariirie kwambiriria ringi, korwo ni mehariirie kuoya the first step towards recovery, korwo ni mambiriirie imekire hinya methi ni ahure ona ni maraura thakame, no ni mehariirie kurugama ringi magerie ringi. Ni kuri Ngai ukuikenaga kana uhanyukagia recovery ya ciana ciake. Ni kuri Ngai ucokagiriria ciana ciake na ihenya makiria yoria mangiciria. Thutha wa matuko 52 ruthingo ni rwathirite na thu ciao ikigia guya kiuga haya how possible uyu uri arahari hakui ni arahurite bota ni arahikire how possible uyu uri tutireciria no agie mwana akinyete how possible. Ni makamenya ati maundu maya matinahoteka ni undu wa hinya wa mundu no ni undu wa hinya wa Ngai. Na rikorwo Ngai aguteithia upapasi muthenya wa umuthi ni ukioya ikinya ria mbere iyo nokorwo uhana ta mundu tina hinya, onokorwo ni guthua iyo ikinya ria mbere ya guthua. Na reke ngwire andu ni magakinya handu maige ati uyu ni ahota ni tondu wa Ngai, uyu no Ngai uramuteithirie. Ngai agirogocwo le ndugetikire kuhotwo gutuike ni kugugakiria kanua gaku, onokorwo ni ugathie kana ni ugakira ugakira ukigeria. Ngai agirogocwo. Reke tuhoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati wi Ngai uhanyukagia recovery ya ciana ciaku. Twanakorwo twi handu tukarigwo kana no tucokererie mwathani ni tukarugama ni tukahota gukinya kuria tweciragia ni tugakinya, no ni watwira muthenya wa umuthi wi Ngai uhanyukagia recovery ya ciana ciaku. Ririkana my brother na my sister aria magirora station ciao muthenya wa umuthi marigwo kana no magakinya kuria matanyaga. Mwathani maririkani uria wekire Nehemia, ni wamuteithirie kurikia ruthingo rwa Jerusalem in 52 days, na mamenye ati magikwihoka na magucuthiririe Mwathani ni mageka maundu manene makiria ya maria mangiciria na mangitikira muno makiria kuoya ikinya ria mbere ria witikio. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria rathima athikiriria na eroreri. Retambrukie guoko gwaku no tweke wa kumeka wega. Rathima mawira mao, biashara ciao, ciana ciao na maundu maria mekaga magacira ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Ni twakwenda na ni twagutia thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni kwendete na ni ndacokia ngatho ni undu waku kunyitanira hamwe nanie. Patrick Kipuro ni ndakuona wikirathimo. Ni thengio muno ni undu wa kunyitanira hamwe nanie. Kate blessed my sister wikirathimo kinene na ni ndacokia ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe nanie ona ni undu wa gushare message ino. Ngai akurathime. Karathi Halon wikirathimo my brother ni kwendete na ni thengio ni undu wa kunyitanira hamwe nanie. Anduta nindakena ni gukuona my sister. Ngai akurathime na gwike wega. Thank you muno ni undu wa message yo. Kate blessed. Ngai amurathime na mwike wega. Nindi mwendete mwikirathimo na muririkane ni kuri Ngai uhanyukagia recovery ya ciana ciake. Ngai amurathime na mwike wega. Mutithie thayo mwikirathimo na asante sana. Thank you muno.